Maru muoneke. Niguikania na mundu mucheji. Ikanga. Oguo ni kuri andu nginya utagirwo gutwara kwanyu. Ndurika cia andu matamenyaga niki mareka. You don't take them to your mother or to your father. Tondu giguthii gikugaithiria kirumi. Ndunaigua rukaigire atwira ate nake Mariamu neigaga maundu macio mothe ngoro-ini. Niguo. No gacoka ukomiririo ni muhunjia utari na mutwe mwega tondu ni muguruki agakwira no wagutigithukania na nyukwa no gutigithukania na rurira rwa thugu na nyukwa gutiri ucio ni murogi. Tunasema mama yako akuongeleshi yeye ni amekuroga huyo na waga guthikiriria nyukwa ni ukura. Na andu aingiri makwite prematurely magite kugacira tondu athikiririe nyukwa. Nyukwa agagukania kana thogu agagukania icera ria ng'ani atiga. We orone mundu mukigu. Ona niguo muthuri egutigirwo mutumia ni muriu niguo muriu agathie ruraya. Agicoka ri muriu akora mutumia uyu ena kana na ndigaithe ithe ni hiuhiirie ucio ni muthuri ke maramari ona tikire maramari ndwe nyau nguru enyuaga iria ria kani gucire muthuri uri gaka ni kani mutumia umwe kuria thina akaria thina muru we agaka nyumba ya kifahari ndekumwikirira thitima ni undu wa mbiru no ni agwikira mulika mwizi emureke kwa nyina. Haria muthuri mutumia akwireire ni atigire randu akanitha wao uko gutikanaikirwo thitima kimwana nyina akua ri ngigathie gutambia thitima gwikirwo utheri agakanywa akarwo ni atumia mumunyo ugite gutikanage thitima au utagia ruthingo uguo thitima igiakanaga akona ndumba na nikora ni rakana. Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Ningwiraga ukeigua we haria hagirire. Muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno. Thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira. Ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko. Kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye. Na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno. Ngakwira ni tauni njega, tauni ikurite muno. Gutiri kindu utangiona Kithioko, kindu o giothe ungienda. So nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera. Buroti ici cia Tayari citikaraga. Mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio buroti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha. Mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini. Mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina ma neighbor, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina mathukuru, kundu kwina indo ciothe irio rabatara. Ungienda kurima guku no urime, ni urakiona uria irio cireka. Ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha. Withike na ihenya. Namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ungienda guka ofisi ci haria Thika, ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni uko na building etagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni 160 broti ya 50 by 100. Iyo ni cash hamwe na title. Wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50, balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed. Uko karibu sana na muharakishe stigathire. Ndugetikira gutigwo murata wakwa. Asanteni sana. Yes, karibuni sana muthenya wa umuthi. Twi haha with none other than Bishop himself, Bishop Shama. Yes. Kwana ati ndogo. Ni ndirio kwo wega. Ni ndiracokeria Ngai ngatho muno. Amen. Tondu no akiona ino ni wiki njeru. Niguo. Na ni ndakorwo ndikuo ndina thayo. Riu ngakikenera undu ucio muno. Na yurete
Karethe gakongoya. Twathomaga Nikongoete. It has lain the nails. Irute ya misumari. Ndarikana he indi twirito twandike composition twi primary. It was raining cat and dogs. Cat and dogs. Wendereithie. Runi ndio yugo ne kugatia. Runi ndaugire ya ngui na nyama. When it was raining our cats ciari iguru ria miti ngui citu nacio twakorire cithererete ru. Ndomenyaga ni nyamu cietagwo idiomatic expression. Niguo. Idiomatic expression ni ndo ni gikuyu ni ndo ni ndaika ni ndo. Ni mareveta. Ni anga ni mareveta. I think so. Language coded. No Bishop ndirarikire kumenya ona kire gitumaga unjire twike show ya githungu ni tondu we wari mwarimu wa githungu. Ona tari mwarimu ri githungu ni mai. In fact githungu ni kihuthukira gikuyu. Ya kugo na ri mundu gitu handu. Dependa kana ri uralizoni atia. Uralizoni atia. Okay. Tawira thekete regathi atheketie muno. Niki araugire ati ekumutwara ta mwithikiri wako yari ukigweta na githweri sound very ambiguous. Nitawapeleka kama baiskeli ya kuibia kuiba. Ndio gutire kindu ta kiu misamiati ya githweri ire niko translate gikuyu na githweri. Ta ndaiguire mundu ungi akiruma ndikuria pwani aramuruma akamwira kipara bila hera ni kinonda. Kihara gitari beza ni kironda. Ati kipara. Nego translate direct. Ni irumishia ori. Kigwa shina urito. Niguo. Ndo maana dhambi zako za kuongoza za muongozi. Ndo maana dhambi zake za muongoza mbele. Riu araruma mundu wena ihu. Mundu wena ihu maita. Dhambi zake zimejianika. Ndo maana dhambi zake kwa mpole. No dozi urake ngwire meci ugoditui. Ugodito. Tikubanya githweri ni guikara na rurimi rukahutha. Niguo. Etho cikai bitu ri mwega ni gutuhe kimera na gutuhe ihinda riega bururi uyu wi maundu maingi niguo na ni nguiguaga roho wa Ngai akinjariria uhoro wa ni kwi hindi ringi Ngai aragia tucoke mbaro nginyo tucoke mbaro nginyo tondu kwi maundu tungitiga na thutha na nimo makwite mburitatha nimo maraturia niguo the most contentious things tondu muturire uyu turaikara ri mundu wothe ni endaga kugacira niguo na niyo itagwo success na hindi mwe Israeli me weru-ini ri weru etagwo wa Tekoa thini wa ibuku ria First Second Chronicles 2020 amerie mwihokei Ngai niguo na ni agatuma mwihande mwihokei anabii akwa niguo na ni mugatherema niguo githungu kiugaga trust in God and he will uphold you niguo trust in my prophet and you will prosper niguo the word prosper means to be established niguo to have success and koguo ithuothe ni twenda gutherema twenda guthii na mbere twenda kuhuthirwo ni muturire na muturire ni getha uhutheri Ngai ni Ngai wa principle niguo tondu ithuo tutiumire iguru tutiumire thi na guku thi gukunuka makuno ni hari ka process karia Ngai ahuthirire very true na hindi mwe ndi kana kanini ga Sunday school he ciugo twaturaga tuthomagirwo twambiririe ciugo icio thiini wa Efeso 6 na tugaga ta kasuku ihenya inywe ciana ri tatiga tuthii ho ngetha tugwete kiu ni wa orithu ni twabundithagia icio nona ni to ne njugite kirira makanitha muvea ri kibukuru ri ari mandatory inywe ciana ri kagira aciari anyu mwe thiini wa Mwathani ni gukorwo gwika uguo nikuo kwagiriire ria thoguo na nyukwa riu ni rio riathani ria mbere riria ri na kiraniro nigetha maundu maku magacire na uture hindi ndaya guku thi amen no uguo ni principle ya Ngai ti kuhoerwo ati uigirirwo moko uhakwo maguta nigetha ati uthereme ati nigetha maundu maku magacire so that all may go well with you niguo maundu maku nigetha mathii wega ri ni gutia thoguo na nyukwa tathikirikano kiria gikuru thama 20 muhari wa 12 thama ino haha no amenyita ini tuthomere na mugambo ukuiguika verse 12 iruga atiriri
tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe ma gutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Amen. Hau ati undu turongerera ta thiriri ta thie thimo oyo kirikano kiu gikuru ati tia thoguo na nyukwa ndigetha uture matuko maraya niguo matuko maku maingihe ma gutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Amen. Thimo 23 thimo 23 igauga atiriri nayo verse 22 irauga atiriri thikagiriria thoguo muguciari na umenye guka ruruka nyukwa na atwika ni mukuru ngiyugaga kana angitegetarania thikagiriria thoguo uria waguciarire na ndukananyarare maituguo ona korwo ni mukuru ruga uthie 30 muhari wa 17 o thimo 30 muhari wa 17 ikuga atiriri ikuga ritho ria mundu unyururagia ithe na akaruruka kuiguaga nyina ni mahuru ma kianda-ini makarikura na ciana cia nderi ikariria haya thie kirekano kira kieru Luka 2 hau twathomaga ona ho ni twari twathoma 52 nake Jesu agikura thoma 51 ikauga atiriri nake agitherera nao magikinya Nazarethi na nĩ athikaga muno na nĩ athikaga nĩo nake nyina nĩaigaga mohoro macio mothe ngoro-inĩ yake. Nake Jesu agĩkũra akiũhĩgaga na akĩnenehaga kĩendagwo nĩ Ngai ona andũ na ona niĩ nĩ ngũkũra ngĩendagwo nĩ Ngai ona andũ tondũ nĩwathĩkagĩra aciari. Haya thiĩ Luka tũrĩkanie na mathoma Luka 11 27 akĩrĩ ho ndĩ rĩu thaa ici thoma ĩkauga atĩrĩrĩ Luka 11:27 na gũgĩkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa aragia maũndũ macio mũtumia ũmwe warĩ kĩrĩndĩ-inĩ akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩmwĩra atĩrĩ gũkena-rĩ nĩ nda ĩrĩa yagũciarire ona nyondo iria wongire. Perfect. Mabuku macio twathoma kĩndũ matandatũ-rĩ na nĩ ngwenda tũthome rĩngĩ onokorwo nĩ rĩa kũhinga mothe maratuonereria gũtĩa muciari nigetha muturire witu ugacire tathi koheretho 6 muhari wa 3 mwerekeri witu ndiwe kana mafuku macio ni kwandika tono nyende eroreri mafuku macio mamaingire niguo haya koheretho 6 muhari wa 3 kauga atiriri ona mundu angiciara ciana igana na atũre mĩaka mĩingĩ o nginya matuko ma mĩaka yake maingĩhe mũno no wage gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro ona ningĩ makĩria akaga gũthikwo akua-rĩ nĩ nguga atĩrĩ nĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Yes tũtigĩra hau kwanja ũcio akĩrwo nĩ kĩhuno rĩu-rĩ niĩ nawe-rĩ Ngai ahũthĩrire andũ erĩ mũthuri na mũtumia nĩguo na mũthuri nĩwe warutire itumbĩ na akĩruta ikĩrĩa mbegũ nake mũtumia itumbĩ nĩguo na ũngĩciria kũrĩa Simon tumĩte wĩcirie harĩa tomire macio nĩ magegania ma Ngai nĩguo no wage ũndũ mũnene tu akwĩra Ngai nĩ gũkorwo wĩ muoyo no wanja gwĩciria kũrĩa waumire gatĩa Ngai mũno. Very true. Na rĩrĩa tuokaga gũkũ thĩ ĩno tondũ Jeremia agĩtwo nĩ Ngai erirwo nĩ ndakũĩ ũtanagathĩkwo nda ya nyũkwa I knew you niguo koguo tutire kiriga gũkũ thĩ nĩtũĩkaine nĩ Ngai na Roma 8 yugaga andũ arĩa oĩ those he knew he called and those he called he predestined those he predestined he justified the last one he glorified koguo nĩtũĩkaine twatũraga kwa Ngai na rĩrĩa twokire gũkũ rĩ Ngai agĩtũhe andũ erĩ mũciari maitho-inĩ ma Ngai rĩ akoragwo guardian. Guardian rĩ nĩ mwerekezi na Ngai rĩrĩa ehokera mũndũ mwana tondũ ndakũheaga atĩ mwana ũcio nĩ waku tiga nĩ kuga tuga nĩ wakwa o ta ũrĩa ũgũraga ngari ũkauga ngari ĩno nĩ yakwa ti yaku we wĩ steward mũramati as a guardian
urateithia Ngai niguo kurora kiu akunengere tondu ithuĩ tũrĩ a Ngai. very true. We belong to God and actually twice by creation and by redemption. Tondu twambĩtwo nĩ Ngai na rĩu by redemption ukũũri na kũhonoka niguo na koguo rĩ nĩ hakinyaga handũ rĩngĩ ona mũthuri akoria ndoĩ kũrĩa waumire ndoĩ nĩ kũheo arĩa maragia gĩkũ kĩega mũgatĩrĩ nĩ tũraheirwo kana nĩma koguo rĩ no igua tigaku nĩ kũhea mũraheirwo. You don't belong to your father, you don't belong to your mother. No, nĩ kũhea no waheani. Ngai amahete kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ privilege. Niguo Privilege nĩ rĩrĩ nĩ gĩtĩo. Gĩtĩo kiugaga kũhe mwana ũcio ũikare nake na ithuĩ ciana rĩ agatũhe still. Do I call it a right? It's not even a right. It's a privilege. Okay. Ti haki nĩ gĩtĩo akauga ũkorwo na thoguo na nyũkwa. Niguo na koguo to nginya mwana nĩ aciaragwo agakorwo aciari arĩ matirĩ ho. Nĩma No mwana ũcio ndangĩaga gũkũra tondũ ti wa andũ acio. Nĩ wa Ngai. Niguo na nĩkĩo mabũrũri marĩa mathiĩte me developed ta Rũraya rĩ mwana ndakoragwo waku. Ũciaraga mwana ũcio ũgatunywo. Akahingũrĩrwo account hau o mũico wa mweri gũgekĩragwo mbeca. Koguo mwana ũcio agĩkinya mĩaka 16 agakorwo millionaire ndakanjĩrĩria scratch. Niguo Mwana mabũrũri ma Rũraya no wa thirikari. Niguo Na protection yake igũrũ mũno. Ona ũciarĩte no kamũrera mwana ũcio ũngĩmũ abuse no ũtunywo. Na rero nĩ thirikari. Niguo Ona gũtuĩka ona ta gũkũ no taguo no ti taguo. Gũkũ nĩ kũgeria mageragia. Gũkũ ti taguo gũkũ rĩ mwana gũkũ ragĩkora mwana araringũta kĩndũ gĩgũkurũka. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa niĩ ũmakagia rĩ nĩ Ngai akĩandĩka kana ciugo ici ikĩandĩkwo tondũ nĩyo standard ya Ngai rĩ. Niguo Ngai ndagaga kũmenya atĩ no ũciarwo nĩ mũciari mwega na rĩngĩ ũciarwo nĩ mũciari mũũru. Nĩho ũkoraga mũndũ akiuga atĩ Ngai yani wonire no wega njiarwo tu family-inĩ ĩno ĩna mathĩna. Exactly. Niguo he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ordained because you are ordained. Mĩthingi ya thĩ ĩtanarwo rĩ ũgaciarwo kũrĩ mũthuri ũcio na mũtumia ũcio. Otherwise kwani twarĩ na chance ya gũcagũra. Ingĩenderio gũciarĩrwo Kenya kwanja. Ingĩenderio gũciarĩrwo kũndũ ta Switzerland kana Finland kũndũ kũrĩa ingĩciarĩrwo Kenya ona hanini. Ingĩtĩkĩra. No rĩu tũtiarĩ na choice. Niguo Aciari acio nĩo Ngai akwĩhokeire ũkũre thĩinĩ wa nda yake ũcoke ume makũrere. Na ũreri wĩ mbara Simon. Niguo rĩrĩa tũkũrutana ũhoro wa early childhood development ECD no natwaragia ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ kuma 0 year to 2 to 3 years depending na no ũrakũrera. Na etagwo mouth stage. Mouth stage nĩ stage ya kũnegotiate kana ũkwaria kana ũkũrera kana ũkũrĩa. Rĩu ĩyo mũndũ angĩaga kũnegotiate wega atuĩkaga mũkoroku in future kana agatuĩka mũcogothi agatuĩka mũndũ wa mũhahe. Koguo mũhahe wanjagĩrĩria as early as 0 to 3 years ũkũkoroka nakuo kwanjagĩrĩria o hau ũkĩambĩrĩria. Stage ya kerĩ ĩtagwo nurse. Nurse nĩ ũhoro wa gũthiĩ bata. Rĩu ĩno nayo mwana angĩaga kũnegotiate akorwo ndarĩ na mũciari wa kũmũbundithia kũhũthĩra poti nĩho wona mũndũ ethiagĩra bata nginya mũndũ mũgima. Wanathiĩ kũndũ ũgakora nĩ hĩndĩ maratoga tondu ciana icio itirutĩtwo kũnegotiate. Nona then the third stage ĩtagwo rampasy but this depend on the school of the thought. Tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ marugaga rampasy nayo nĩ stage ya mwana between 4-5 rĩrĩa mwana akoragwo baby care. Na hĩndĩ ĩyo baby care rĩ ona even Sunday school nĩ anyitaga mũno akĩbundithio nĩ opposite sex. Okorwo nĩ kairĩtu kangĩbundithio nĩ aniko ũhoro ũcio ndũgatherũka. Koguo chemistry is very important. Na arimũ nĩ magĩrĩirwo ku understand ũguo. Okorwo nĩ ũkwenda tũhĩ tũhige to entrust kũrĩ an opposite sex. Nĩ kanyitaga anti akĩbundithia. And haha nĩho twana tũkona na ciũria very sensitive. Ũkona kairĩtu karoria nyina mbona Kariuki na Konywanga akiwa ameketi amine na mimi nimeketi nimesimama. Rĩu nyina akondo ĩrĩa akamwĩta njehererio gũrũki. Toa simu hapa. Atirĩ mũndũ ũngĩ wa kũbundithia mwana nĩwe. Then the other stage is gentle stage. Stage nĩyo wanjagĩrĩria kuona okorwo nĩ kĩega kĩa mwana nĩ kĩanjia kũrũgama baitũ na hatarĩ maũndũ hatirĩ ngoma hau. Nĩ biology. Ũgatwara deliverance.
atire deliverance irabatara konania mwana ucio ni very healthy niguo na ni ho muciari muge agerirwo kurora one mwana kiga kiu ni kiega tondu kuri kiga kia kahii kwanza gikigiaga karima na haha thi mwana ucio angiaga gutwarwo operation no aturera thina muingi muno niguo and ona thiini wa mburugutu cia mwana heri twarire njiguo giciita wega shugeni niciagirwo kurorwo wega tondu shugeni no nginya irorwo ne cokaga na thiini ne ngicoka na thiini wega uguo na njira ya kwakura mwana ni kumuoha pampers tondu ikoragwo ni kubake okay koguo mwana agirwo guikara free kungihoteka ni twehere hau no tukwaragia uhoro wa ureri wa early childhood ni kuri aciari mareraga ciana maki abuse ciana na mwana ucio ndariganagirwo mwana ucio agatura arumagwo agature na undu ucio wetagwo trauma ya muturire na ukona mwana ucio ationa riria akagimara ni agakoragwo na wamwikirira irio na muthuri ni aragitira toni arona azora ha tigakire mundu na ati mundu marajindana nake ungiona akiria mugati okone metha-ini ni auhitha rungu wa metha neika ona hakiri mwiri turanjirira ati we ari afundithitio kari ndioka Nairobi angiarugire ngima na nyama aba ukanyira murango na kuburi niguo gutigoke maundu macio mainsturagwo mwana munini niguo riu ri turuge mwana uyu ungi tondu umuthi turenda kwaria wa muru ucirwo ta wa mwega niguo mwana ndari na choice kuwa akora akuri aciari acio Ngai akwihokeire nio urerwo umatie niguo na ndikio twathoma mafuku macio matandatu thama 20 atetea thoguo na nyukwa niguo uture matuko maraya bururi ucio Ngai agakuhe so longevity of life kana gutura matuko maingi ira depend na gutia thoguo na nyukwa na ha nduratia andu marakwenyihiria kana andu maikarite taraika angi ni andu toxic ni andu marakurakaria ni he hindi mamia kunyagaga igwa ta ingio wa mutindi muguthe niguo na ngiruta no horo wa gutia ciari ri ndingihitia ngiuga I'm a good example because haria Ngai aginyetie no ria Ngai anjikeire ni kumenya kirira giki niguo twanahunjia maundu maingi muno maguthi iguru maguthioma no kihunjio kiria kiiguru muno kingiteithia mundu na kimuhature kuri hateka cia muturire ni kubundithia mundu uria mundu ekaga kana haria haguthagwo ukamukira kirathimo okay he muthuri wari makanika na gukorwa rayai na meri cia thuka niwe wetagwo tondu wari very expert okay rimwe ni etirwo meri iregete kururuma okire na thufana cihurite pickup akihingura andu othe makimaka riu uyu ni engineer oirio kanyundo tu akiguthagutha haha mbere ekendigete bonnet for illustration o hanini tu koko akira captain endere barurumia ndiarurumire linganyamu agicoka ribathi akiroro guo na ritho rimwo gutari sabea agiuka ningi akiwagutha ka rurumia ndiarurumire agioka riu akirora ningi ro korora tu na ritho riri ringi akigutha akiuga rurumia ikiruruma akira captain oigutha milioni 2 tena milioni 3 mwene meri akiuria okugutha tu ukarihio guo ni kuguruka ugurukite amwirira ndurari hakugutha urari hakumenya haria haguthagwo nima nima andu ni mekaga managi ugakura muhitanitie na thoguo na nyukwa niguo ugacoka ugacokaniriria andu tondu wi mobilizer nigetha muthie kwanyu mugae kirathimo okay riu urite ukora piu tondu muciari ndakurathimagĩra crusade kana king'ang'a-ini niguo ni tumaundu tutu tunini uthiaga ukiguthaguthaga ukamenya ni hahaguthagwo na nikio ruka igiri ya twira 51 nake Jesu agitherera Nazarethi na Mariamu na Joseph na ni amathikagira very true na nyina Mariamu neigaga maundu macio mothe ngoro-ini yukuona horo niguo mutumia umwe gatagati ga kirindi acuthiririo na Jesu aigwo horo ri ararutana ta mundu raumwo ni ugo akianirira akiuga ndireterera kurathimwo ni ndere ya guciarire na nyondo iria wongire niguo yukuona gikuyu akiuga nda ni ngurunga eciaraga muici igaciara murogi nima riu
o haria waumire ri tondu hari ikuriro riria waumire ri mundu ni arabatara kumenya ni ho kirathimo giaku kiri na nikio Isaiah 51 eturutaga ucoke thutha ta ndurume ugethe nditi urutie nditi umenye ihiga riria wacohirio niguo tondu no uthie kundu kuraihu muno mwiri itaga nyoko wike maundu maingi muno you know gikuyu akiuga atiriri na ni ciugo cia uge muno ndia ikuaga muthambiri niguo yani we expert na gwitubira no ni wega akuraga ma koguo muturi undu bataraga kindu gitagwo assumed excellence ikimenyu wari gura ni kubataraga ni uretu ati ni uramenya maundu mothe tariu mami arahurukire the last 10 years o akijetaga kihi na ni muira ni ndaruire Beti kuhuthia ndi kihi giake ona kirando aramera kihi giakwa ni kiroka taiwanjirire ngi athuri uika muikarite ici cio ihi ciakwa nduri hindi ungirua gukira muciari niguo nduri hindi ungineneha gukira muciari niguo ndona ati muiritu ni arakura akarerwo akona ni agia tuthende ni agia tunyondo ni agia kiero kithaka to hips ni ekuhota kwaririo ni nyina akainia gos nona mwanake ni akura ni anjiriria tumaundu tungi tumanage gukobia ni athie gym ni aihuria ni arera turasta ndoyo na matwetaga ibuyu anake matwetaga ibuyu mbuyu musai ni amenya rugenge tutoi ariganirwo ni mami ariganirwo ni uraithia murerire niguo anjia gukana tumaundu tumanage mundu urona warerirwo akabundithio kiugo kia Ngai igoke sagite na givesti na matatu mubuto heire thenda-ini tahingiririe ruharo ati ni uhomi na ni ubangi wamirwo kamera we mbuyu we kwenda we ati ni agora marato mange okage gutisha muciari no utisha muciari waku na marato ati wikirage thoguo gaikara ka design keho ga gwitira muciari na thimu kanyita thimu ikarite yo you know kwasa imwana cia nduthi nyingi akiri ikikona thina ati woka na nduthi yo roka wikarire kuguru uguo na gatuthi piki urorage thoguo guo gigoka gikamba kamithiruki hau njugo wekage gymnastic jaya thoguo guoya ona igikiragwo bureno urumeria you see atiriu no higa no aikara kundu ta githurai oinuka kainukaga na hufa sabuhufa ukiragie nyukwa na thoguo na rwimbo rutari miheu cucu wanyu ni mukuge cucu wanyu timugi ikimbamba sana thitima nyukworagie kaiciora akahauka kamwasa wecoke uga thitima ati cucu wanyu ni muiro cucu wanyu ni thitima cucu akarigwo ni naku akarigagwo ini kigiki ona na rwimbo ruru urahura rwimbo nyumba uhetwo wako ndakwira ni thoguo kioro kiria urahuthira ni kiria thoguo enjete kora we hakiri ungienja giaku nima nona riu utakiona mbia cia kwenja you see that no riu change urakuonia atiriri muthuri ucio munyarare urone mukigu ona gwita nduraigua by the way tene ndarigagwo atiriri bishop niki gitumaga ringi ugakora baba na mbia na arakira kiratu kimwe ndangigura no riu nimenyete ndonage mukigu tukiga na reke ngwire niguo tondu ni wega giki ni kirira githaka muno turarutana mwana ndangiohega ukira ithe very true ono ngithoma kirathi kiriku ukoragwo uri rungu wa thoguo very very kana nyukwa na nikio Biblia iratwira thikiriria tofauti ya kuigua na guthikiriria nima guthikiriria ni paying total attention yes na waga guthikiriria nyukwa ni ukura na andu aingiri makwite prematurely magite kugacira tondu athikiririe nyukwa nyukwa agagukania kana thoguo agagukania icera ria ng'ani atiga we urone mundu mukigu ona niguo riu kuri maundu mangi mundu athia agikuraga ri Ngai agirirwo gugwikira ugi niguo tondu kurira ngui ni kuhaithagia mundu gitio niguo mamu wanyu no agukanie gucera gwa tata wanyu niguo na we ndurona he thina tagu akiri kimwana ki bururi wa njai kiagurire tata we shopping njega muno riu
njira ikurari igiaga ime njira ikure igiaga ime niguo na ni wega kuragia tondu mundu teragwo ri ona kendagirwo kwira andu niguo mathabu ma guikara guku thi no ri ni ti algebra ndukana wanyita mathabu macio niguo twekithagio ni ndacoka kirathi ngacunga metagwo sad algebra mathabu mari maritu x plus y angeguteithia nginya thaa ici mathabu ma guikara thi no ni mo maritu ngano ta icio ndurani ndirogarithimu nigetha urathimwo niguo ndurani ndikugera njira ndaihu niguo wikare matuko maingi ati anga bracket of what and minus what urani ndi to principle anga board mass atire board mass urabatara niguo kana ene encyclopedia ona ti guthioma ona ti kuhoya ihinda iraya na ti kumemorize kiugo kia Ngai kana kuhoya na hinya aca nimesema pona katika ona ti kirembo rabatara ti kugura ndara maturathira nji kwa Ngai simple mathematics nä he kanda ya ati o no nginya mä kage cani nä yatarå ndara memwe nä guo Ngai amirathime ni nä kåganwo nginya ng'ombe ciakwa na ikora nä å rä a å rire rå rä u maå ndå macio mothe nä mega gwä ka nä guo ona gå caria mbia nä kä ndå kä bata må no ti mbeca igå tå ma å tå re nä guo ona tirä twa the thing is ona gå tä a nona no ratia mundu sometimes urona ndagitika come let me tell you muthuri egutigirwo mutumia ni muriu niguo muriu agathie ruraya agicoka ri muriu akora mutumia uyu ena kana na ni gaithe ithe ni ehiuhiirie ucio ni muthuri ke maramari ona tikire maramari ndwe nyau nguru enyuaga iria ria kani gucire muthuri urire gaka ni kani mundu ria mukigu hau ri ni muriu niki ndungitigira mthoguo mukaguo akurorage ni arorire biu riu mwanake ni ahiukiirwo na akiruma ithe ni ukumuruma hau na bara agicoka ruraya a real story ndirakuhe athie ri ndathire kuomoka ta uria anake marauga athire kwihingica tondu ni auma kwao ena ndugugio you know charity begins at home niguo wega umanaga na mucii no ngiuma kwanyu mucii kwina ndugugio ndugatherema niguo nona uguo andu maikagia moko ati ni sawa ni werwo tiga guthie no wauga waikiria thoguo kana nyukwa moko niguo kugu urathie ndukagacira nona tondu no ugae maundu mana kwi muciari waku number 1 ciugo cinjega kana cinjuru cia thoguo kana nyukwa no ikuhatumio hate when you read in Deuteronomy chapter 33 actually in Genesis yaragia uhoro wa uria mundu gwitwo Jakubu arumire muruwe ogwitwo Ruben irigithathi ni undu wa kuhamba uriri wakwa ugutura wegega gataruwi tamae meirutu-ini na hindi yo no wamenya ehiuhiirie na thuria thuria ya ithe riu onaga justified tondu ona ithe no mwihia amwire we uyu atakie mutumia waku baba muraciri akauga kaiga gakuru no kana gakuru no taithe kaiga gakuru no taithe kaiga gakuru gatiagararagwo no ni akinyire handu Ngai akimuteithia tondu Deuteronomy chapter 33 verse 6 kirumi kiu ne giakanjirwo ni munabii witagwo Moses very true akimwehereria kirumi kiu gia ithe no nehererio kirumi ni mundu wa Ngai ri ni atunyirwo urigithathi niguo tondu ungithoma thiini wa Chronicles First Chronicles chapter 5 yaragia uhoro wa uria ati ruciaro rwa genealogy ya Jesu yathire kuri nyumba iria nini yetagwo ya Benjamin na Benjamin ni kahinganda karia gaciarirwo ni Recho arikia gwaciara agikua koguo Ruben one first born ri ni atunyirwo the power of being a first born niguo ni undu wa giko kiu na ni undu wa kanua karia ithe atigiria muruma niguo tondu kwanza maandiko marauga etire ciana ciake ciothe tia marathime amarume one by one we Simeon we ni marakara maria wari namo ndakuruma ugutura ururaga we kwanza arongoreirio akirwo ni undu ya Simeon ni ari na marakara nyitaga ng'ombe cia ithia gatinia miting'oe Diana ikari kiari na kiunuhu mathire makiripu
you know, andu acio na nĩ maracetie na makauga andu acio maruge tutingĩgũrana na ihĩ meciumĩri makĩhũrwo rĩu rĩ nĩ arakarire nĩ gĩko kĩu mekire nĩguo na akĩmaruma nĩguo koguo akĩruma ciana icio ciothe no rĩu Deuteronomy 33 from 6 rĩ kwanza ĩrauga atĩrĩrĩ we Ruben nĩ ũgũtũũra you shall live no igua kĩrumi kĩrĩa gĩa gũkua nĩ akanjĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai nĩguo no nĩ agagĩte gĩgakanjĩrwo nĩ agagĩte ĩni nao koguo rĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na Ngai nĩ arũmagĩrĩra kiugo gĩaku to the latter nĩguo nigetha ahingie tondu gĩtiandĩkĩtwo hau for nothing na mabuku macio twathoma nĩ muoyo mutheri ati okorwo nĩ ũkwenda gũtũũra matukũ maraya nĩ ũtĩe thoguo na nyũkwa hatirĩ principle ĩngĩ ya gũtũũra nĩ akũhĩtĩirie atĩ tarĩu wanjagie kuga atĩ thoguo nĩ ombanĩte ena kahiki wamenya nĩ ombanĩte no njũria atĩrĩrĩ bishop ũngĩkorwo ũngĩcemania na baba wanyu tuge tiwe rĩu ndĩrauga mwĩroreri acemanie na ithe na kahiki rĩ ndakumwira we baba hau ni urendia we ndukanagerie kiria ungika nigetha witeithie we ũrathimwo ri ni wongerere thoguo mbia ombane biũ aya we wamũkĩre kĩrathimo ũngĩthikĩra mamu wanyu wake nĩ kũhĩtia we ndwandĩkĩtwo wĩ watchman ati umuongerere kindu no wonaga ciana ikieherania manyina ũkeherania nyũkwa na thoguo atĩ to nĩ aratecwo nĩ kũhĩtia uhitetie na atete. What do you mean? Thoguo nĩ egũkũruma on the ground atĩ no amutunya muka. Hakĩrĩ jana njũĩ cia hũrire ithe bara. Nginya ithe acithaithagia tondũ akũra nyina. Bara maita matatũ kũrĩ physical. Ndĩrakwĩra physical. Ĩyo no njega na nĩ kũrĩ ngĩrĩu spiritual. Kũrĩ ngĩrĩu nao mental. Ũkahũra mũthuri ũcio bara ya heho. Teo rĩu ya kweheria nyina. Kana ugasapotaga nyina kamuheaga bia nyina gaikaraga no rugari tondu kuri mĩciĩ ciana isapotete nyina igana kwa igana mũtumi ũcio ndahutĩkaga na ti mĩciĩ ngwĩciria guothe kaingĩ nĩguo kũhana aragia taya marĩ ũturi nĩ mokire ũgĩkoraga mũtumia nĩ agĩire na ihĩta 10 kana ihĩ na irĩtu ciothe mũndũ oraga kiri mami gathega tũrage kũnjĩte atĩa muciĩ wothe wĩna mũthuri wĩkũnjĩte na akũnjĩtwo nĩ ciana ikanyitanĩra na nyina tondũ nyina ndangĩnyitwo nĩ kĩrumi inyuĩ nĩ mũkũnyitwo nĩ kĩrumi nĩguo rĩu muciĩ wothe wĩna mũthuri ũinamĩtie ngoro yake nĩ tũmaũndũ gĩkangĩtwo tũmanagi igo yake ĩkagũthwo ciugo toxic cingĩrĩte mũthuri ũcio nginya mĩaka 50 akainama ta mũtego wa huko akaga confidence ya ũtũũro muthuri utanyuaga njohi akainainaga mwĩrĩ nĩguoya nĩ ingĩririe fombia nĩguo ingĩririe heho ta ngari ya ndithũrũ ena heho atĩ muthuri ũcio ndangĩhũrĩra ngi na nĩ ũndũ mũbanĩire mob psychology mob justice nake maitũ harĩ ikarĩra gĩtĩ igana ũguo ndaiganagĩra muthuri ũcio akĩaga toro na agĩtigĩra maĩ nĩ ũndũ wanyu ona nĩ matikomaga rumu ĩmwe nĩ macenjirie rĩrĩa mũthuri ũcio akagũtha thĩ no takwe nĩ athiaga ũgeni na mũndũ ndagakaga ta mũtĩ kĩrĩa mũkũgaya nĩ kĩrumi mũthuri ũcio angĩkua nĩ ng'aragu na mwarĩ no ũhoti wa kũmũhe gĩa kũrĩa tondũ nĩ mwakanirio nĩ nyũkwa thoguo ndarĩ hakiri nĩ ngui ĩragĩra rũkũ-inĩ ĩkakũigana mũndũrũme ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũkuĩte mbĩrĩra yake ĩkamerwo nĩ ngui tiganĩnie mũtingĩakũrire mũkaheo ũrogi ũcio nĩ nyũkwa na mũkehoka na mũgetĩkia nyũkwa mũgatiganĩria thoguo harĩa akagũthĩra thĩ inyuothe mũgakorwo mwĩnja mũrakĩenda akue nĩguo mũgayane mũgũnda kana mwendie rĩu ona indo icio mwaga itikamũteithia tondũ indo ticio na kĩrathimo mwene nĩwe ũkorwo na kĩrathimo gathuri kau gaikarĩte hau kena kĩrathimo kĩa biũ ona kangĩte gĩtarania gakorwo gatiracikacika nĩ kamũkũnũi nĩ kamũrebi kau kamũthee gatue rũkorora rũtarathira mũthuri ũcio na ndarabatara gũgũturithia maru akũrathime o ngoro yake tu gũkena nĩguo nona Jakubu ararathimwo nĩ Izaka atete gĩtarania ndarona nĩguo no ngoro yake na nĩ tondũ wa kĩrĩa arĩire kĩrathimo kĩu gĩkauma nĩguo koguo gũtirĩ handũ he yũndũ andũ makona cio nĩguo ũthiĩ ta yũndũ atĩ cia parental blessing
ugathondeka ukahingura WhatsApp group ugakuithia andu murigo mukahoe kirathimo na ni uramenya we muchenji ukahotherwo 500 ugatwarira mamu wanyu 40 ono ngitwara ciothe na muciari waku ndari aikenio niwe ni wira wa tuhu. And the way to the man's heart is through the stomach. Did you hear me? The way to man's heart is through what? Neda gudianda mundu ucio ahune gutire muciari ungikurathime muhutu niguo na ngwirio Saimo wendora muciari ndarakubatara no uramubatara but their parents were very toxic. Riu tobe tweherere uhoro wa toxic wemba umenye role yaku ri. Have you prayed your role? Yes, I have. That is but she's toxic. He's toxic. Uhoro wa toxic hati andu rokana na kirathimo giaku taru gutire mundu wari toxic ta mami. Okay. Na nie ndafocirwo kwiohora ne njakite gwitu ngatiga nyumba utatiga ndakora. Mami are bad news. She was arohuruka handu hega na ugakaga kwira ni akeno rakire ha murage mami ahataga giko nyumba agaikia mabati iguru ndetoro giko giothe agaikia. Yani she was ginya ngona gatathuire na nduru wa mucokeria ona ni ahurukiria kiugaga ni ajitaga Vita ndari ajokeria. My sister uria mukuru ri marumanaga na mami tari arika rimwe uria wambire guthonga ni my sister koguo ndina wuira woguo ndirauga ati ugithaka na muciari ni ugukua mbere. You get this? Kumuruma magathukania aya gathukania and nie ni kura ndoraga kiu nikio kiandaithirie uguo wendero wa mucokeria onaki na haria ndakuriirio guo Ngai akindeithia na akihekerera giki niguo ni hakinya handu ngeigua ndina ruo runene muno tondu wakite mucie na resource yaku yothe kawira kana twarutaga ni twabutwo twarugamio ni gathira ni ukuigua ruo. Very true. Na hau ndaiguire ruo ri ni ndageire mwana ngiaga gutua mami ndanakuherugano riu na tigwicokera niguo na ngitua muthoni wakwa handu ha gutua mami etagwo Nduta muthoni wakwa Nyokabi na tukirikanira na mutumia wakwa hatire thina tondu ona mami ndaugite tona twaciara tutikamutwe no ni tuona no tuciare mwana one thina riu thina twawonire biu tondu twaga kumutua mwana aguthiirwo hau o hwaini akaga riera. Okay, kai twagurire birika tugatherukagia tugekunika ndagika 5 agacoka muoyo for 6 years. Waigua na hindi iria ndarithio ni Ngai ngicoka thutha ta ndurume nikio gwiririo kiona ndurume gicoka thutha ndukameterere yagira nditi ni gukuraga utangicoka thutha umenye ni hamburi yateire muria niguo ngithie tukirianira mami akigweta kiundu akiuga gaka ni nie nduetwo ni mutumia neighbor wokire witagwo wa Munderu ne muoyo wa Munderu ikara twamugeithie ikara kuria gacura akiuga kana gaka kamuhunjia kena njwiri ta ya muhunjia mami agite ane ngoge akiuga gatuetwo nie but the back of my mind ni ramenya kana gakwa ni ndakahete kiheo basha gakine showe kumunengere oguo ngeigwa kiundu kiohoka bathie kiehera mwana wakwa kihona. Today my daughter is a banker. She's 26 years now. Kiundu kiu condition kiu githira niguo riu kianjiriria gwika the formality ya gucenjia ritwa ngimutua ritwa riria agiriire Ngai agicoka kindathima na Nyokabi. So people joke ndiraiguire mwana kiomwe handu ahuriire thimu aranjira atiriri ithe ndokire kumuona njera niguo ndarauga kiria anyiteirwo no ithe ndokire kumuona au no kuguru ithe ndathire kumuona koguo nake ri ithe akua ri ndanathie kumuthika wanjuragia kahe thina taigua uthimbo ucio ni uthimbo urarakarira nginya mundu mukuo mutakonana nake ringi urarakarira na nikio twathoma koherethwo iyo ithatu mundu angiaga guthikwo wega akiretwo ni kihuno muciari ndagirwo guthikwo ni kanitha ndagirwo guthikwo ni neighbor agirwo guthikwo ni ciana ciake uthike nyukwa uthike thoguo tiga kwandika ati nyandika 200 ona macaka ya nduroka ni urugame na muciari wako muteithie mwega kana muru niguo and you must negotiate, you must know muciari wako miaka iria mwinayo umenye ni ati araini ciake taru nie ndathia mukawa ndarathimwo ne Ngai ngatora mami
tukari acebe akona ndari hangiri ithatu akaigwa ruo iye kunjitite kunyonia uria mena mbia na niguo mucie kwina thina let me tell you koguo ndiraria maundu maya from a platform of a not knowledge I know niguo riu Ngai akihe wisdom ndamutwara out to ndiaregire kumutwara ngamwira ni kurathimo he mundu wari ha biru mundu ucio wari ha nduyo no konenie ni mundu ati kumwenia ndamuhenia he mundu wari ha tondu thina wake ni kumenya ni nie ndiraruta mbi aigwa wari ha ngirija woi nukuona nui nie ne ndaceritheirie kuraciaria mutumia wakwa ni ndu wa mami tondu angiamenyire nyitite 40 ndathie kuracia mucie you ndiraria horo wa spirit ya gwicokia niguo guthite kunyonia koya 40 guthie niguo you know that ni akuigua uru ndagia kahiri mami okire akinjitia kindu gia kunyita mwana na ni wakwa niguo riu ni no nginya ndimunengere humbire njageo niguo so ndirariria ciari mekangitwo maundu niguo ukaigua nduri na gitumi tariu ukiriire mamu wanyu nike ukamuhoreria thimu niguo ndungienda horo wake let me tell you we urathikiriria muthuri ucio kana mutumia ucio agihinga ritho niguo ungicaria uri ungihingura utoro ya ikorwo wa kuhiteirie it doesn't matter we urabatara ku behave like the prodigal son go back ucoke we uhere niguo na ndukanende guikara giikaro ugucirithia nyukwa ati mucirage na mamu wanyu wetha ni agutunyite muthuri kana ni akomete na mukaguo kanende any sitting ya guconorithia muciari niguo kana ni ugai ararega gukugaira taru we mutumia ndiraiguire ena miaka 65 na guku matharu Eldoret niguo muthuri wake akua ri kimwana giake kiria gikuru kina 42 years kiroya document ciothe kiraiga niguo riu ri mama we akamuthaitha acokerie nyina indoi niguo kimwana gikarega riu mutumia anjuria tugwika njara ma ati kuhoya mutware borithi ucio ni criminal ndungigaya muciari waku o frustrate mami wanyu just because baba wanyu ni akuire ndungika uguo and I tell you taru mutumia worire agithie Texas kuri America no rire ni riri ciana ni ciaguruka ciaguruka niki ithe wao ni akua through a road accident very bad it was gari gitwika written off they had no insurance kuria maikaraga mugunda ni mucurie bengi no imwana itiramenya so the father was struggling kumathomithia to mathamagara Uganda dakika mwisho ni kuherithia nyina makimwiraga mathi wakati mbuyu alikuwa hai tulikuwa tunasusi poa ona njira agika kaharambi agitarata tupeza tura tuonekanire imwana ikirehe thina ni ithatu na ci university ciamwirire mathi uku autaka no menya thina uyu wothe uroka niki tondu itheriri ari muoyo ri aturitie abundithitie ciana mami wao ni mumaraya nona ndu ciana ikinyarara and I will tell you ndirariria muciari uraigua one of you will never see the grave of the other one umwe wanyu ndakona kaburi wa uri ungi nona na no gutwika ni we ugatigwo uherithio ni ciana icio tondu ni watumite message itari njega gahatari wo erithathi ukihure ya ni uria gwathire mutumia ucio aingatirwo gwake mucie airigite na perimeter ni ciana arugamirirwo ni AP kaiciru ni aingatirwo akidevelop murimo wa ngoro agithie ruraya ciana icio cina kirathimo let me tell you he mutumia na guku ni tutikayo ni andu aingi na guku ti mao aikitio ni muthigari niguo na mutumia ucio ena ruo to muthigari uyu ni murevi uyu muhigitie apostol kundu ri akarega ku report wira uciezi akahurira the next of kin yeti nyina aregete ndari wira nyina agacaria mwana wake ni muthigari no igo ni mwana akori oregete ku report wira niki ni danyitirwo ni thigari cia anti corruption ye ndina ngiri ithatu heha kirabu ke hau tuthia kuoya mbia marenda ngiri 20 nyina akoya ngiri 20 agatumira mwana wake muthigari uria wagirwo kunyita meici araiya nyina na ni maheni ucio no athie kundu ucio gwe kundu agithie in fact we mutumio hiketio ni mundu tocio akire thina mutheri mundu uraiya nyina kirahenia mamu wao ni kimundu kigima na no igo ni muthigari a police officer
Kanyita. Na rĩngĩ mamu wake arire kiuga hey mwana wakwa nĩona wĩra wa ũthigari gũkũ tũtikagie. Nĩwe arebi rĩ. Arebi matiwe aciari. Nĩ kĩrathi kĩa andũ matakoma makĩmenyania. Ndũĩ nĩ nginya nĩ araia ithe. Ruo ruratũma mũtumia ũcio amenye biũ nĩ kũmũhenia wa mũhenia. Ndũngĩthiĩ kũndũ kũraihu. Tondũ nyina nĩ akũmenya. Egũcoka amenye. Akĩrĩ amaraya marĩa makorwo mekũmwanĩka. Nĩ ma. Etio mbia akaremwo nĩ gũcokia. Nĩguo gacoke kũmenya na ti kũnyitwo nyitĩtwo. Nĩ wĩra aremirwo nĩ kũnyua nĩ ũndũ wa kũnyua. Na nĩ kũrwara arwara gũcoka kwemũka. Okay. Ahiũhĩrio. Hau tiho gũcoka kũmenyeke. Okay. Ona mbeca nĩ kũhenania henanĩtie. Nĩkĩo wonaga andũ ti atĩ njohi nĩwe thiaga ekoraga andũ. No ũthiaga ũkagĩa andũ gũgio. Ndũkagacĩra. Nĩguo. All these misfortune andũ maratũngana nacio nĩguo ũngĩiya atĩa baba wanyu ũgatuĩka ũkaburoka kinya ũkaburokaga atĩ ta rĩu baba wanyu agũtũma kanyama tiriki 300 rĩ ũkagũraga 280 ũkagũra 280 ũrĩa pao ũrona wĩ mbere baba wanyu oyaga kanyama ũguo akauta gaka no gakinya na andũ aya kaĩ maiyaga andũ atĩ nao megũthĩna karĩo megũthĩna gatarĩ we Tondũ gethe nĩ ũĩ kanyama kiro ĩmwe gako kahana yathukio gĩkaigua igagatina kinya mũthuri na no itũra fulani nĩguo areirwo story mũthuri ũcio akagũra matatũ nĩ ici andũ maikaraga maharũkanĩtio ta ngirathi Rock familia no waciririkana cia tũkũ nĩ ndaciona cietagwo matatũ tũrũ tũrĩa matatũ nyina wa mũthuri ũyũ rĩ akaingĩra thutha gatũkana na ikanga makanga marĩa matamenya arũkĩhacĩka maragia ta mekũmeretie thani ya bata munene rũcinĩ akaruka mutumia ũrĩkũ ũyũ mwene akadoi akamwĩra no nginya ũrĩhe mutumia akarakara akauga ngai ya maeshani ndĩhe makanga magaikania igũrũ mutumia ũcio agatiga ciugo na inyuĩ mũgathiaga magũrũ mũthuri ũcio mũthĩ na ndereba rĩ nĩaramenya ndoi wĩ harĩa mbere ũmũthĩ mũthuri ũcio believe me, over 60 years, tikogoroka athiaga maguru. Makeria ma kilomita 20 each and every day. Nĩguo eke atia? Nyina agetigire kĩrumi. Na inyuĩ mũgathiaga maguru. Rĩu andũ othe nĩ moĩ kamũthee karumirwo nũ? Nĩ nyina. Kai. Arumwo nĩkĩ? Nĩ gũikania na mũndũ mũchenji. Ikanga. Oguo nĩ kũrĩ andũ nginya ũtagĩrĩirwo gũtwara kwanyu. Ndũrĩka cia andũ matamenyaga nĩkĩ mareka. You don't take them to your mother or to your father. Tondũ gĩgũthiĩ gĩkũgaithĩria kĩrumi. Ndũnaigua rĩu kaigĩre atwĩra atĩ nake Mariamu nĩaigaga maũndũ macio mothe ngoro-inĩ. Nĩguo. Mũtumia ũmwe ekũrĩa thĩna akarĩa thĩna. Mũrũwe agaka nyũmba ya kĩfahari. Ndekũmwĩkĩrĩra thitima. Nĩ ũndũ wa mbiru. Okay. No nĩ agwĩkĩra mũrika mwizi emũreke kwa nyina. Harĩa mutumia akwĩrĩire nĩ atigire andũ a kanitha. Wow. Gũkũ gũtikanekĩrwo thitima. Kĩmwana nyina akua rĩ gĩgathiĩ gũtambia thitima gwĩkĩrwo ũtheri. Agakanyua akerwo nĩ atumia mũmwe nyũgĩte gũkũ gũtikanage thitima. Agutagia rũthingo ũguo thitima ĩgĩakanaga akona ndumba na nĩ irakana. What? Simon. Ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Nĩguo. Mũndũ ndagekaga ta mũtĩ. Korwo mũndũ ũyũ ũratũthikĩrĩria anjigua ona wĩ Rũraya kana wĩ Canada kana wĩ Australia rĩha thogora gwa thĩ. Nĩguo. Kinyũkia maguta marakara macio wĩ namo ndwĩthiĩ kũraihu. Nĩguo. Atĩ wĩ orona wĩ mbere mũno no gacoka ũkomĩrĩrio nĩ mũhunjia ũtarĩ na mũtwe mwega tondũ nĩ mũgũrũki agakwĩra no agũtigithũkanie na nyũkwa no gũtigithũkania na rũrĩra rwa thoguo na nyũkwa gũtirĩ ũcio nĩ mũrogi. Tunasema mama yako akuongeleshi yeye ni amekuroga huyo. Rĩu ũngĩhumbũria shati na ndũkahumbũria Simon rĩ gatagatĩ ka nda rĩ nĩ harĩ gĩkonyo. Nĩguo. Gĩkonyo gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkũririkania hĩndĩ warĩaga ũgĩtegemeaga mamu wanyu. Nĩguo. Nona? That connection is still there. Na nĩkĩo wonaga mũndũrũme wothe angĩrakara ũheo irio nĩ nyũkwa wĩite thĩ. Icio nĩ irĩ nongorio no ũkararĩra mũthenya ũmwe. For real? Irio cia nyũkwa ti ta cia mũkawa. Atĩ kana aya
What do you mean? Kana mukaguo. Atho ne gwikira tonini ukarakara ugathi ugaita na kou. Icio nĩ ire nongori. Niĩ ngũgoca Ngai ndakoraga mami akanjinĩra mbembe na ĩgacura. Na nĩ ũĩ niĩ wa mbere ndingĩrĩa mbembe njuru no ndingĩmuonia. Nĩguo. Oĩ nĩ nyendete mbembe mũno. You must calm down. What? Ndirarĩria andũ mathomete ndiũĩ mathomete gĩthomo kĩa ngoma atĩ nginya kwanyu mũtihurũkaga. Nĩ mũgetha mweke mwarie na aciari anyu nĩ mũkaga. You say that? Nĩguo. Tarũ ira kũrarĩ Mother's Day. Wenda kũnjĩra ndĩraiguire ruo rũrĩkũ andũ magĩtũma iheo na niĩ ndingĩona wa gũtũmĩra. Ona niĩ taguo. Ona ndireherera mutumia wakwa na ndirehera na ndanamenya nĩ arandurire. Makĩaria na mami wao nĩ arandakarire. Ndĩraigua akiuga, "Oh mama, I love you, I miss you mom, ndagũtũmĩra." Ndũkanarie ndeto mbere ya mũndũ ũtaciarĩte. Ũhoro wa ciana ũrĩa cinjũgĩ. Ndũkanagerie. Gũkuĩrwo nĩ with all finality. Ũndũ ũcio nĩ ũranjuruthe mũno. Saikanĩtie nake ũguo tũratindire wega mũno because it was Mother's Day. Na ngamũtwara happy anyway. Nĩguo. No rĩrĩa ndĩronire ũrĩa manjia kwaria na aramũikĩria kanyamu. Ndio hau ndĩrauga Ngai. Rĩu niĩ ndire ũndũ ũcio ũranyingĩra mũno. And I felt for those people that we are celebrating Mother's Day and you have nobody to call mother. Very true. But I don't regret because nĩ ndarĩ na mweke. Nĩguo. Na nĩ ndahũthĩrire mweke ũcio gũsupport mami ũrĩa ingĩahotire. Rĩu kũrĩ andũ makuagĩrwo nĩ aciari ao matigũcakaya. Tamandĩkĩtwo kwa ngoma matĩtĩkĩrĩtwo magacakae. Ithandũkũ matikũgũra rĩ kũgũrwo nĩ kanitha. Mamu wanyu kana baba wanyu agathikwo nĩ kanitha. Nĩguo. Ũgwĩte tuothe. Na ũgacoka ũkahunjĩrio kĩhunjio kĩngĩ atĩ ndũkahumbe mamu wanyu nguo ya goro. Nĩguo. You know, you give your parent a decent burial. Very true. Ona kũngĩhoteka gakari kau nĩ kagucio. Pull all the resource that you have. You give your parent a good send off. Ũtegũtegemea neighbor kana andũ nĩwe to nĩ akũrerire. Na wanjanĩtie nake ũkamũrera akarĩa kĩndũ. You know, imagine mũndũ ũrakoma ndarĩ mũrengeti. Nawe ũreumbĩra mĩrengeti ta ĩtano. Madufe. Marĩa magoro. Mũndũ ũrarĩra itarĩ na cumbĩ. Na nĩ ũraita nginya irio wĩ gwaku. Mũthuri ũmwe anyitirwo na gũkũ America akĩiya supermarket gĩa kũrĩa. Aiyagĩra ciana na mũka. Igoti rĩrĩa mũtuĩrĩire rĩ. Erirwo ndekũheo irio ahingĩrwo nginya agakua. Mwarĩ akiuga jaji herũtha nyonage baba rita rĩmwe wiki akĩrwo na ndũkanakue gĩa kũrĩa. Mũirĩtu athiaga akaruta nyondo akongithia ithe handũ ha gũkua nĩ kũrura rũrire. Makiuria nĩkĩ makĩgera CCTV cimũrĩkĩtio gũkĩonekana ũrĩa mekaga magĩcokio mbaũ-inĩ. Mũthuri akĩũria wĩkaga ũguo nĩkĩ nĩ kwenda mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu akĩũria, why do you breastfeed your father? I love her, I love him, you know, I love him. Nĩguo jaji aroririe andũ acio erĩ ũguo akĩinamia karamu akiuga igoti rĩrĩ nĩ rĩathana mũthuri ũcio na mwarĩ maheo nyũmba protected na maheagwo gĩa kũrĩa nginya makauma thĩ ĩno. And that was that. It was a decree. Nĩguo. That is what gonna happen. Igoti rĩa matu-inĩ tondũ ithuothe twĩ igoti-inĩ rĩa Ngai tondũ Ngai ndararia maũndũ ma tondũ tũtiĩkĩte. Nĩguo. Igoti rĩrĩ rĩatua rĩone we nĩ wongithĩtie mamu wanyu na baba wanyu ndũkararĩra. Nĩguo. Ũguo ũngĩona Ngai agĩkũima irio cia nda ona muoyo ndũgeterere. Ũgũkua wĩ mũnini. You know, Simon ũngĩgathiĩ kũndũ ũkore mbĩrĩra cia andũ yanyu. Rĩu nĩona ndatigire kũigua tha. Ũkamenya andũ acio nĩ aremi. Longevity of life is our portion. Nĩ maandĩko matwĩra. Mabuku macio mothe twathoma. Thiri ya gũtũũra thĩ ĩno na ũtũũre wĩ mũgacĩru nĩ kũmatĩa. Nĩguo. Nona? Na okorwo nĩ ũprovokĩtwo nĩ ũtindĩkĩtwo, don't justify yourself. Twarĩkanĩra ndũkanacira na mũciari. Nĩguo. Ndũkanatware mũciari waku igoti-inĩ. Okay? Ndũkanagerie ona hanini gwĩtetera. Nĩguo. We kiraki. Nĩguo. Ndeke Ngai agũtetere. I remember mũtumia warĩ mũkũrũ na gũkũ Ndũndũri. Eraga mũirĩtu wake ũguo njĩkaga nĩguo gekagwo. No ũyũ mũirĩtu wake rĩ amũgũragĩra nguo o weekend njerũ. Amwĩkaga wega tũratũ twerũ
ayo kirato ujikaga ndu nitagetarania tete do you know oyo werirwo guo ri mwari omuthe ni pastor murata wakwa niguo amutwaraga India maguru magathondekwo akamutwara America taru marari America tondu ni atigeirwo kirumi uguo njikaga nawe ugekagwo guo akiura ni kirathimo nikio kirathimo kiu kihana kia Baram athia kuruma rurire rurathime auga marumo ngai akauga marathimo niguo you understand this yes koguo ri hinya wa gwika wega ri ni utoragia mauru niguo I thank God ni karugendo karia ngai etikirire ndwarane na mami haria hagete discord tondu ndaikarire miaka maingi na cucu ngai agituma gari ya rice na uraigwa mami ni andu arangite nginya kwaga we na ni uraigwa ndiraria tumarekere niguo ngoya mucirika umwe tugathi na hakirigo yai tukaihuri indo ka pro box tondu niko ndari nako kari ga succeed akaigwa kiunjio gike kanjira bishop ndwara tugakora nyina hete cukogu indo ikirutwo ri akoria mwari na mwari ni muthigari wa AP ici nä iria må raia thirikari-inä rwanjä tå thire gwä ka wega niguo and that's why å ngä menya mamu wanyu nä arä na å kanyu gä rä kana mamu wanyu rä avoid gå twara andå kwanyu niguo tondå nä å gå conoka niguo nä å gå conoka rä mami wa njonora nä kä må thuri watå mirwo athi akore nyina wa muiritu uri arahikia as a fiancé na keheo guo na zawadi atwarire nyina wa muiritu mwanake agithia kenete muno niguo what a privilege ya gukora my mother in law to be athiria agikora mutumia ucio kimera nyumite ruraya indo ici hetwo ndikogweta ritwa riake na nguo no mutumia agikena ni aneo indo mwanake agikiurio na riu akiuga nani ri ngwenda gukwira matha ni nie turabanga kuhikania na your daughter mutumia ucio ikarire thi akihumuka ni ta murigwe gukuite kiuria mwanake wetha iritu thi yothe wona ni uyu reke ngwire arora ciara itanaganda icho arutite mahuma hinga macio meciria mwiritu uyu wako athukitie niyo ndi mutumia wa kanitha akanjonoriria nie kaene ndakwira nui saimo gutiri mundu ungi gucambia gicambio kimenyeke nui ndungienda riu mamu wa mutumia wakwa anginjira uru wa mutumia wakwa ri ndungienda nuona hau mwanake ucio acoka no ende kuona mwiritu ucio ndungienda kumuona mwiritu ucio now she's over 57 years or so ndari yahika niona ningitigera mami kirumi bona taruo giciria atiriri Asonathu ri no wahikirio ne Juthubu the prime minister no niwe mother in law mutumia Potiphas nyina wa Asonathu niwe waigirire Juthubu ni ekwendaga kumurepu by the way very true ni endaga gugathukia destiny ya mwana uyu atekwenda kumenya ni mwana wake arekate niguo na rikorwa andu mamenya ni kuri na rucio na weka wega niwe weika riu prime minister Juthubu atuika muthoni wake ri atoiria conokaga ni kumenagwo ri endu very true we urona mwana muiritu waku ni ahikio witage mundu ucio kamundu gaka kamundu kau mwira na gatia nako iru kuri andu you have a testimony atwana bagirwo nginya uri okwohwo uigirirwo ni muiritu wawe andari undu wanekika muiritu wawe aregwo kutuike ni wakoma nake nigetha mutigane na muiritu wa ng'ania dutige ithako mutumia by the way to no nyende patu ege tukariria ciarie no andu ni mahitukiirio ruo very true ukanengere baba wanyu mamu wanyu mbeca ukamutumagira ugicirie na mu agenda nawe ndari. I want to tell these children aciari aku matiari na agenda magiguciara agenda yaku ina Ngai nigwikenia mekenagia we ugicomoka ukionekana. So go back to your father who is God. No we wina meciria mega iguru riaku niguo. Your father doesn't know where you came from, your mother doesn't know and this is why I'm saying tigana ithue tumetaga baba na mamire in the eyes of God they are your guardian.
mahetwo waheirwo o magutongorie na magukinyie haria ngai akenda magukinyie not necessary maguthomithie so it's a privilege it's not a right guthoma ni privilege na koguo mwana gukinya handu kajia kuga ati nyondo iria ndongire no ndihe ndakuongire ungitarata ndakuongera tarita cigana muthenya ndakuongire miaka igana ati ukera muthe no njenjie ritwa ndingenda gwitanio nawe taririkana waturaga muthirimo-ini uyu na thoguo angithuguma akururuke uguo we nduguthi kunene no thugume akeragia tutige icio katutigire njau no kirumi kia ithe wa mundu kihutagia njohero nginya maguru arthritis kwanja kirumi kia nyina wa mundu kihutagia ngingo kuguruka kibaba andu ni memenyerere niguo na tondu yenda muno ekuraga rurira ri nie ne ndiraigua ta tungikira gaturumo hau na ti kurikia twariki ino ni topic very deep na nene na mundu wothe ukwenda guthi kuraihu kirathimo gitire na bishop niguo aca utumundu ungikwaka maguta kina mamu wanyu na baba ona bishop giake kina ithe na nyina na angikorwo muremi umenye guguikiria uremi mundu murathime ni murathime agwathagiriria kirathimo tariu nie na tigwete andirete I am a blessed man because my mom lasted twidugu nene muno it was like a boyfriend and a girlfriend and we have walked a walk from hell kwa ngai ati ni ndarama from hell niguo saimo kuri undu muritu ugakoraga nyoka gwaku urekereirwo nyoka na ni mamu wanyu and the Lord told me to forgive my mother to love her ati ona muthenya wa kumuthika I made sure kiria giothe kiarogotetwo nderire committee ikirai nyama ngigura ithanduku on my own ngire hamwe sharifi kanyaga ti gwite andiretia niguo but I buried my mother with a lot of love we orarega guthika muciari waku niki actually ndirakivanga guthi gukorogera kaburi wake andu angi maharaganitie tuburi twa maithe mao ni kumamena kimwana na ndunduri giko haragania kaburi wa ithe gikahanda mboga cia koveni gikaigwa ta kiahutio ni thabai gwitho wa kuguru mutu na ti wa kabagara mutu kianjigua kiunje ndari gwa Coro FM gitwo gikira tuhere tugikorogera kaburi gikihona simple as that tiga ukoroku icio muci wothe uharaganitio kaburi wa maithe mandu ndwagaga nguruki na ihuno andu mahunithagia niguo so you honor your parent me muoyo makwa na haria mahurukite you take care gacoco nguthie handu mundu akite nyumba ya kifahari iguru wa kaburi wa ithe na agaka muharate wa ng'ombe handu ha ng'ombe irutaga iria na nyondo ni guthuguma irathuguma iria aya it can never work ndungigacira unyararite mundu ucio thikite niguo nona tukiritwo ni jaruo na kunene muno jaruo mathika ginya tuhuno no ithuĩ turathika andu aitu gwa kanjo nima na kuria twa mathika tukaharagania there is power commission ikorwa na inyue na nikio andu mathinire so when you want to get rich you want to get wealth urenda gutonga no thereme listen the word of a prophet today ni aciari I am the prophet of today. Yes. And I'm prophesying to you. You will not go far if you don't go back. Choka thutha. You know, riri unatwarira thongo mamu wanyu tondu wina mbia. Atwa umaruraya. Ukite witage muthuru waku B. Ukoya mwana ugeta ithe wa mwana uria wakuhirire mbere ya nyukwa niwe ndangikuria tondu wina mbia wiga kaika muthemba ugoka na murume guo do you see this ruo ruri andu mara subject raciari just because you have money muciari ucio akahinyiririka ukahurira muthuri waku ithe wa mwana uyu winake you know ndaguthomeire thini wa thimo 119 verse 96 undu wothe mwega na ni mukinyaniru ni uri mihaka ithe wa mwana ucio ri to ni mwatiganire ri wa mwita niki ukamwira okay eni mbere ya nyukwa na hindi uratwa wi wa ngai ni gutirio ndu gutiri mundu rumetwa na tumando nake dana tiga wana ndiga nikio ndireta ithe wa mwana uyu woka guturithia mamu wanyu niki ti wega it's bad tondu already wi ona wi muhiku wewe muthuri mamu wanyu ni yoe wari na wanjiko Dithemba
Easter urathiete na njoki na tondu wina mbia wina mbu wina mutokari ndegukuria nui utonga ni usilencaga aciari muno aciari magakira agakwirorera tu no ngore yake kainama ati Saimo athuri enge marakua mekiritwo baibu marekirwo baibu niki tondu muthuri ucio ni aiguire ruo to ciugo umuhurite nacio mitugo yaku behavior yaku umucambithitie itura mwanyu uthiaga ugithamakaga ta thenge kwanyu aciari aku moikaine ni a Kristiano riu macambite andu makanjia kuga no ngohoyaga ngoma ni mwana waheanire gwa Saitani na ti mwana oyanite gwa Saitani ni mwana otwikite kimaramari ni mwana otwikite Saitani ni imagine Saimo muciari akibanga guthama kuria ikaraga nyundo wake agatiga muci agathie gukombora nyundo wako. That is very wrong. And I'm talking things tondu muciari ucio ni akinya handu gwa this is too much niguo ndigukirireria ha wangigiri mwana kiomu ahurirwo rithathi muthigari akihurira ithe wa mwana ke akimwira ndamugutha rithathi muthuri ucio athire akiruta mbeca agikira mbaca akira muthigari thank you very much no wanjehereria thina God forbid muhiti na mwana ni utamuri kirimira kia mwana gitigwithagia muciari ngoro mwana uyu tiga gutwika ruo kuri aciari aku reke mwana ati muthuri mwana kiarainuka mucie nyina natigitarania tete agacuria macabingi ngona tirothario ndukaiye tondu ni aragwikwa na nyomba gutire kindu kibata ni marigotu na thani na nyokuoyokendia ciskirembo kwaga gukwihoka kou gugutindika handu horu muno nema. Do you know Luke 15 the prodigal son ashoka mwana uria mukuru is not better than the prodigal because the elder son was a fool tondu aroria the servant niki kuri muci rwimbo rutari mieu dogo deno yono patino ne aroria dugata ugu ndari consulted. Do you know your father agithondeka pati kwina rorasio na ndwirito gugu ni akuhuthitie twene kuigwa nja tondu angikwihoka ati mwana ndungi munengere thimu agauchanjire no mwire ati ni agukuyambia ona ndungi mwira ta ndomira nikio rona andu atumia maturite maigite thimu nyondo-ini ti kwenda thimu marwarage tondu irwaragia andu ici thimu tondu mwana uyu angiona thimu iyo ni kuoya na ihenya na gwitumira uraia nyukwa niki uraia thoguo niki riu tondu nduri hakirire na tigukuruma turakuruma ni hakirio ta nduri nduciri Biblia yatwira ati mwana uria wagaga kuigwa ithe na nyina mahuru ma weru-ini magakura maitho make na ciana cia nderi nicio ikaria maitho nduri kundu kuraihu ukona Samson yatwiria kanagio ni ithe aciaritwo ni Manoa akerwo ndukanahikanie na nduriri ndukanahutie kindu gikuo akiaga kuigwa ciari akurirwo maitho ekage manage niwe we wari manning guitar every weekend niwe wakenagia andu agikamareveta niguo mundu waciaritwo katiba ijoro yoyaga gate ogwe yika kameiga thi no ni kwaga kuigwa ciari akuire mutheni ngai aroturirikana amen na tuhere ithue turemeire aciari no amenya haria twakinyia ni ndamenya ngejitikiria tugathie mbere na topic ndio ngiri ure tukariria ciari na that was very deep na ndina mona tutikariria ciari tugathi na mbere neno exactly that was very deep ndeciria maundu maingi muno nona what we munene muno na macio nimo maundu maria marekika macio na ni ukuigwa nginya thimu riu na ni ukuona comments ni kuri ciana cigite aciari ao ni kuri ciana cihitanitie na aciari ao na ngwiciria ni mwathikiriria riu message ino ndanahurirwo thimu ni andu aingi ukuigwa mundu ni amenanire na mamu ao matiaragia na mamu ao riu no waigua uria wagirwo ni gwika ni wagirwo ni kugwa thi wiguithanie na muciari waku tibi uragubatara we ni uramubatara Bishop ni akuheana namba ya thimu haha ugikorwo hihi ukigerera mamwe ma macio ri ndwaranirie nake Bishop heana namba ya thimu 0723 24 1120 na daria ndina ruo ta muciari niguo na ndina maguta mothe njiri tuteagwo utari motie niguo it's gonna happen, it's gonna bring peace and joy na ndathire mbici no
Isaia 8:18 watanie na ciana iria Ngai ahete tugukorwo turi moriru thiini wa bururi. Amen. In Jesus mighty name. Amen. Amen. God bless you so much. Na nditumwendete muno mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na no wagirire ihinda-ini riri turi na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo wi muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera na ndukerira. Uko karibu sana. Asante sana.